Marajirite make sure ndakugeithia na ngeithia ndothe ya Nyandarua aria Nyandarua yothe aruma na njuge ndamacokeria ngatho ni thayu uria tukoretwo naguo na uria tureka siasa cia amani no tukwenda tuthi na mbere na kudumisha amani tondu twarikia ithurano ici mweri kenda no tuthi na mbere uko turi andu a Nyandarua andu a Kenya tuikaranitie hamwe twaka bururi witu na county itu nego thengio muno handini hao ni ndageithika na karibu sana Mheshimiwa Ndegwa Wahome madaraka mametwarithia atia ira madaraka ni turamitwarithirie turari kuria Karau na twina county commission oyo mweru na nejuge maundu maragethire wega na ni turagithomeirwo speech ya president na turagicoka no turakiarire maundu maitu ma county na ni ndirakimera maria njikite ta speaker ira kurari horo wa kuheana ndeto iria wikite cia kwiranira na riu ni ndirakimerire mau ati ni njakite bunge ni njakite ma office mothe ma assembly ndirakire nyumba ya speaker ni ndikitie wira wothe riu ni ndiramera ndiramahoya mahe wira riu oka kumakira mai kumathondekera mai maria magite mabarabara kuheana basari na njira njega gwaka mathibitari maitu kwandika madagitari kurora maundu ma ECD riu ndiramahe kioneki giakwa ndamba ndarikia kumera ati ni ndikitie wira wa speaker na gutire mundu ugikararania na uguo ati wira wothe ura speaker giro ni kuruta wira ucio wothe ni ndutete na ngari tareke ndimere atiriri andu a Nyandarua makuhe maxi kwetukira namba itu SMS ira ni 22488 muonete Mheshimiwa Ndegwa Wahome ati ari speaker wanyu kwa ihinda riu ria miaka 10 ya devolution ni amuruteire wira uria afati ukorwo arutete ari ta speaker ni ngoda mumuhe maxi kwetukira 22488 Mheshimiwa Ndegwa wewe wakiri na ndikana ni wonete ndeto cirie gatheti-ini yo muthi kuna andu maragirio EACC ni rendekithia ang'ania magirio kurugama ititiganite cia utongoria guku bururi-ini ndi ungiuga ate hau EACC kwendekithia ng'ania agirio ngwiciria EACC tawakirire no njuge uria mareka niguo ona andu a Kenya mangienda tondu nie ni njaritie na andu a Kenya na makauga thina uria munene na ni mona ithue ni tuyu uguo ni ungumania na koguo mundu wothe ungikorwo agikwirwo ungumania ni agirwo ni gukorwo atakwendwo aingire ofici-ini cia muingi no riu thina uria munene riu ngiaria tawakiri ni ati ni kuri cira watuirwo 2012 andu mathiete igoti-ini makauga Uhuru Kenyatta na William Ruto matikoi kurugama tondu mathitangitwo na macira ma wikinae kuri ICC High Court bench ya andu atatu ikiuga Kenya mawatho ma Kenya maugaga you are innocent we innocent ginya wonekane wina mahitia ni igoti na angikorwo wina nafathi ya appeal bado ndungituika wina mahitia ginya urikie maundu mothe ma appeal system up to the Supreme Court koguo na IBC makiandikaga uguo nikio ronire IBC igikiria Waruke na Sudi na ari angi tondu watho ria twinaguo muthi uyu utuitwo ni igoti nene ni ati we innocent ginya ndio kuonekana ni mawina mahiti uguo mundu akwe mwikuirwo ginya ndio gatuirwo ucio niguo watho wa Kenya koguo ni ndira expect andu acio the 241 urona list-ini othe ni magukiria aingĩ one mekorwo makirio no ru maitho-ini ma muingi kana maitho-ini ma muingi na ndake ngwire ona korwo ni jurisdiction kana mabururi maria andu mahete gitio wendi wa raia na andu mahete gitio indo cia raia we kwirwo guo ona tigari gugithi guthurwo ona ungikorwo wi office gutuika ni worotwo no kuherera weheragira office iyo koguo Kenya tuli na kahinda kanene gatina ga guthie na ngwiciria koguo riu na mundu agithi kunyarire indo cia muingi andu a Kenya matimakaga tondu system itu itagwo adversario niyo ati no mwaka wambe uthuthurio biu gere magotire mothe uthi court of appeal uthi Supreme Court niguo tuike wina mahitia na riu mbeca iria ringi waire cia muingi no cio rahuthira magoti-ini mariko magoti-ini maya koguo ni mathina manene na twina gatina ga guthie ngwiciria bunge no eroka ri ni agirwo kuri face issue iyo tondu igoti ria interpretire watho witu uria urauga no ngaririkani ni producer wakwa John Njaro ati thini wa gatiba ya Kenya ni kuri chapter ngima yarigio horo wa utongoria na wigiririki leadership and chapter 6 rujaji matugo matuire ri ino matiakiregana nayo kana hau ati matiareganire nayo tondu nayo noguo yugite Kenya ni adversario ati we innocent ginya ukona kana wigirite riu yako neta kundu tafaranja
Faraja system yao yugaga atiriri, you are guilty unless you prove yourself innocent. Riu kuo na ndungigeria kurugama gite tondu wonekana wina tumahitia ningire kengwire Kamau thina uria witu munene na ni njugite ha ringi ni to politicize bare no ya ungumania. Ni ukuona ringi ona system itu ya gisheria ikiritwo ugo tondu ni ukuona mundu ona uria innocent no tondu ndaikarite na njira ya agirire giciasa niwe mundu uria raharaso riu itanio muthi Nyandarua tiga ni kwirwirira nie ndingirarugama ito ndake impeachitwo we na ndigukenda kugweta marihitwa mundu gwitwo governor Kimemia ni a decided mundu uyu no impeachro ni ndakana korwo ballot ni agite kia governor na ngatuka nda impeach matemegana matatu na ndire na mahitia kura cia uko impeach ti njiganu na kira kingi koguo riu Kenya no mwaka twambe to sanitize na turehe hygiene uria siasa cia Kenya irathako na uria maundu ma Kenya mareko niguo tuhote at least ona mundu agituika ati ucio ndangirugama mari gukonekana nima nikihoto ndagiro no kwa kirugama no tikuigirirwo maundu aria mikora nio iratuma urege kurugama iwe tigwe kirugama we innocent ugaikio nja ugatuika niwe wina mahitia bau ni mathina twina mo nigetha turikiendetwo yo ri ndakuri haruta wakiri andu aya makirwo magatheti ni ri taru gatheti ya Daily Nation na nginya mbica ciao na kameta the undesirables no mathitange EACC maugane ya macambia ni ya mathukiria rito no mathitange na media taruta ithu tondu na nitukioya ni reira maritwa mao acha ndingimuthitanga tondu nironania ni mareka investigations na ni mandikite nginya list mundu ngania arakiswo na kina mundu ngania arakiswo na kina na ndungigikorwo we suspect tuga ni mwikuwiru koguo inero watho wa defamation kana libel ndungi apply koguo ndireciria ngatheti no mwaka mumenyithia andu ati mundu ngania na investigate ona ngithi guikia kura ri ngamenyaga ona ko ndonekete guilty ri mundu ucio ni manera investigate ucio ngiri ni aratuka ni kuri handu akirire handu hana koguo ino ni information to the public na nigutukaga the right to access information turi watho ugite ugo katiba ya Kenya na ni turi watho urona ni ati raia ni agirwo ni ku access information yothe koguo inyu muraruta wira uria mwagiriire mwehe raia information ithagumie raia imake decision ciao thegi mashima ni gwajeti kuigwa ngugia maida no rurira watarire gwenda igwa mai ndahucoka ni muri agapio murahe andu a Kenya uhoro uria magirwo ni kuheo niguo mahote gutua matua makinyaniru thegio warora bururi u witu ri to kwanyu turi ungumania wikite atia leke ngwire ungumania ni ndeja Kenya ni tondu ni ngoretwo ndikuo riu miaka 10 na ngacoka ngakorwo nginya ndina gite kia bururi ati ni ndaria na ma MC hakuhi Kenya yothe na ngaria na ma speaker leke ngwire kama gwaka ngethe korwo ungumania ni uthire Kenya tungikinya ikinya rimwe rinene muno ndirakwira tariu tandeto ta icio raigua ati ta mai ni icio 59 years after independence ati barabara ni icio kundu ta Nyandarua ati Nyandarua matutire value addition ya waru our greatest advantage na wenda na kwira nginya mbeca twahete kiganda kia waru no tondu kiganda-ini kia waru mbeca itingihota kungumanio ciote kurio cigatwarwo macini-ini kuria commission cikurihwo na hinya na commission cireo yako ni tairia Nyandarua haria turi na ndeire no kiganda gitingienda gwakwo gukwendo mbeca citwarangwo tu maundu tungi tuhana ugu reke ngwire damage iria ungumania wekete Kenya tutikuri cover generation ino na no turuire na njira nene administration ire roka ihotore ihurane na ungumania tondu ungumania it is a way of life ungumania Kenya ni institution na andu aria mena ungumania nio maranyarira andu aria innocent koguo tugigacenjania matrix iyo ati gutuike andu aria mena ungumania nio maratwarwo magoti-ini na kuria kungi na andu aria innocent magatukaga na protection ya thirikari na marute mawira na maheane evidence uria kuhana otherwise kama wakangethera timitero yu ungumania Kenya it is a danger to the very fabric of this country ati besha ciraigira county 8 billion whether billion nyanya haria cia thishikaga no kona aria mari utongoria-ini uguo mundu ucio ni areka maundu manene gukira thirikari uria reka tondu besha gaire ciothe agatigwo niwe ta individual na besha thirikari agatigwo tari gutire dawa gutire ki no mundu ucio narathia akagura ndege ya milioni 400 mundu ucio narathia akagura makari wonage gwa Kenya ne ngiri ciraramio
niguo ngari ciganire compound na kira na mundu uria wi haria thi Nyandarua nginya kindu gia kuria ni thina kwihumba ni thina andu nginya thabuni ni thina so demetaga it is immoral accrual of wealth against interest cia andu aria angi othe bururi-ini koguo tanda iyo ni platform yakwa ndira andu a Nyandarua ati ni platform yakwa ni kurwa na ungumania na ni tugukorwo na mbeca njiganu citu ciothe ta andu a Nyandarua no ukorwo kwa mundu umwe ndungigania indo iria ciroka Nyandarua thengi Mheshimiwa Ndegwa ni gutwira uria ukarwa naguo tondu ni urarugama giti kia governor tigiti ni wanairwo ni ndanagirwo tigiti ndi naguo wa CCK chama cha kazi na ngioya muthuri wetagwo Peter Gathimba Peter Mwangi wa Gathimba na wakwa Nyumagumu na wakinago na ni ari treasurer wa city na ni akoretwo akirutite mawira maingi na ni njui nake ni mundu korwo na record very clear na very clean ko ni tugacokia maratathi maitu muthenya mwerinya na niyo Saturday thaa 9 hwaini. Okay, good. Peter Gathimba no wakina gofu wewe wa Karau na ndionire kina gofu niyo ya andu aingi muno akura kina gofu ina aingi muno tondu grad irathio 120 igacokwo ni Karau na 68 iri almost double na andu aingi muno aingi akura na nikio kuona tiga andu othe aria marenda giti kia governor aria maumite rugongo no mwaka mwe mundu kuma kina ngovu tondu tariu ngirora koneta muthe the first governor oete mundu wakwa Nyumagumu former CC ondo itago Murani itora rito nere kunene ni itora nyure na rena andu ni na nikakiwa Gathimba no hau Magumu ne neighbor ito governor ndirerirwa roya QS constituency surveyor wetagwo Maina Gitura he mundu roetwo ni ngarawa eherio kwa tukenda resign by mweri kenda niguo na debate ire ihonekana nake Maina Gitura ni resign tondu rari body ni ito ya trade na dikwenda gukethirwa aspersions no diramenya na no nginya mundu akona running mate no mwako kona running mate na riu ndiwe mweri kenda kana akirisainite ningi tondu ndahea ugiti kia deputy governor ri ndireuria ati angiarisainire niguo athiko riu ndirero ni Jeremia warurie no urahadirikania akaja atiriri toria Mheshimiwa Ndegwa atiriri bosi yake kana party leader wake Mheshimiwa Moses Kuria ndaramu support hau atia hinde utara he support ni kiama hinde utara supportwo oketi kiama ni mutongoria wa kiama riu Jeremia warurie ni murata wakwa muno no agikorwo kambere engi gwiciria kiuria kiorona tari guthitura rathitura ni ndiarugamaga support ni andu a Nairobi kana andu a Kiambu ni ndarugama ndo guthuro ni andu a Nyandarua koguo Jeremia warurie agikorretera maga support ni andu a Nairobi riu mena kiri na thina ni connection yakwa na andu a Nyandarua na andu a Nyandarua ni mohikioneki giakwa na ngura cigaikio na citarirwo Nyandarua oguo Jeremia na tiga utindake makio ni andu a Nairobi na andu na kuria kungi ugo paterida ndari no akiria paterida wakwa Moses Kuria ri aretha giti giake gia Kiambu na ni ndiretha kia Nyandarua tariu ta imagine ngithi Kiambu njire andu matigathure Moses Kuria andikana ndemere mathure Kabogo what ina effect riko bwana kama wakangethe koguo andu ni matike kumaka ni ona ndirathi kuheana ngithi kuhoya kura ndirathi ngauga atiriri nie Moses Kuria niwe paterida wakwa kana ni murata wakwa kana kira kingi ndirathi ngahoya kura ngauga Ndegwa wa Home nduire ndwagirira haki andu a Nyandarua nduire ndwagirira kihoto kia andu a Nyandarua na nduire ndwagana ungumania niguo andu a Nyandarua mone utungata ndithia kuheana no paterida wakwa kana tukorwo na ukiama-ini aya riu gutire itathekwo ngwenda gukuria ate Muhesha kiama gia CCK kire thiini wa ngwataniro ya Kenya Kwanza iria presidential candidate wao ni Dr. William Ruto no ni turaigua tukirwo tuthure thuti uguo ni kuga andu aria mari kiama kia UDA kira ni kia Ruto na makiriko ni makirugamite ona kwanyu hau atia murona undu ucio atia wa thuti Mheshimiwa ngwiciria ndeto to riu ngithikiria deputy president ndeketa Nyandarua deputy president aragia horo wa Kenya Kwanza ndungigwa kigweta UDA ni andu angi makorwo makigweta UDA aya mena gukuthi andu aria mareciria magukuo ni wifu ya UDA niguo mathuro no deputy president tondu ni mundu mogege siasa nioi arari kwaya kura cia mundu wothe Mount Kenya niguo akahota gushinda giti kia president
otherwise tungiganuka guko tondu tariu ni wa CCK angituika ni agukauge guthurwo governor wa UDA ri ni ugwiciria ni nguthi kumwikira campaign cia president ndingihota gwika no riu tariu turari murungaru on Saturday na ndarugama ngari iguru ndamwirire deputy president ithuĩ Kenya Kwanza na neo CCK na TSP na DP na UDA guku Nyandarua ithuothe niwe turekera campaign cia president otoria kanitha twina kanitha nyingi Nyandarua twina KAG twina Full Gospel twina Catholic twina PCA twina ACK no mahoyaga ngai ucio omwe ithuĩ na ithuĩ ri siasa ri we niwe turahoera kura no kanitha icio ciothe gutire tagatwara mundu ke kuringana na witikio waku ndiramwira deputy president ureke tukuhoere kura ciaku we siasa cia Nyandarua tigane nacio ureke andu a Nyandarua matue matua mao and for the deputy president nioi iyo ni opposition no riu turi na andu selfish andu na matarekira deputy president campaign kuria marathio makiugaga UDA ne thuti kuma iguru nginya thi tondu matirenda ona makaguriwe ni andu a Nyandarua mamenyekane uyu no marenda andu matikamone wenyewe mone kiama na ithuĩ turathi tukahingura maica maitu ta ibuku andu a Nyandarua mari thome ona acio me UDA ine turauga ma tukumahingura maica mao ta ibuku andu mamathome andu a Nyandarua matue matua na andu a Nyandarua reke ngwire kama wakang'ethe tone kwanyu andu a Nyandarua maguthurana kuringana na uigirireku wa mutongoria ti horo wa thuti na thuti deputy president fortunately ndarari horo wayo ono kita Nyandarua andu aria marenda kwari horo wa thuti ni acio marecira ni magukuo ni wefu ya kiama no hindiria running mate wa mundu akwaria ri hindiria mundu uri na uge akwaria ri tondu mona deputy akiari riu no ndege kwenda kumutwira uguo ni ndiraririkana hindiria Meriga Karau ona candidate wa TSP wagitikia governor na niwe Waithaka Mwangikirika ni akiriaririe na kira deputy president ere the running mate wake kana running mate witu Rigathi wa Gachagua atige guka go support UDA oke ahoe kura ciao cia presidency ishingia tutigere ni akirire uguo ndungikimenya siasa ningi ne siasa reke ngwira kama wakang'ethe siasa gutire kaundu geka siasa ate accident acha on accident yo yenyewe ni force go happen in politics there is nothing accidental koguo ri ndungikimenya kuria miario yumite na ni tuini kuria andu a Nyandarua acio marugamite ite especially na UDA ukuona ni maratindikiriria the national leaders akiama kiu moka county ni ri moke mario ria kiagirwo ni guthurwo ari andu a UDA no deputy president himself direciria ono ndetikagira tondu haha tariu akorwo na Mudavadi ena Wetangura ena Mutua arari na Kingi ena mundu wetagwo Muturi ndangioka kwanja kwari oro wa UDA no ni gukira andu ange mena kuo uguo makiaragia ndukiketa gukimenya twethiete nako reke tuke kiama-ini kianyu gia CCK kirugamirire ki na we mwenyewe urugamirire ki uteti waku ni uriku kiama gitu ni kurora masirahi ma mundu ria we haria thi na nikio ona twacokire nginya guthi horo wa Kenya Kwanza na the other main issue ni kuinvolve andu aitu in governance tondu katiba ire twenayo katiba no ni very progressive kiria ikite kama ni kurega ku implement na njira ria yagirire implementation ire koragwo ya katiba itu kana kumirutithia wira it is merely mechanical ikiragwo uguo tu tondu katiba ni rauga gukona public participation no public participation iyo ri ni manikagwo ni ukaigwa ni kurathire handu andu marathi mareto marero hihi kuhanona na murendo musaine ha ati ni mugukite mucemanio na ringi na thirikari toni tu facilitate gari ni makoyo kindu kinini no andu acio na matinamenya niki kira ithuĩ turauga ni ati raia makoro makimenya ko ni budget irahatuka atia niguo ona tugeka implementation ri raia koria ni twari twakiro bara eno oi gwaikarire atia ni twari tureherwo mai hanai gwaikarire atia ungiuria mundu wa Nyandarua kana county nyingi niki kiari giakwo kwanyu ward-ini utire mundu oi no ni asainire riu koguo ithuĩ turenda kurehe governance hakuĩ na andu kira kingi ni mahendereo makorwo ward-ini tariu ni kuri county cirathio ward mwena umwe ward imwe gakorwo hana Turukana na ward irengi hana Nairobi uthi wa na mbere tondu governor kuu ni kwa supportagwo riu tugakiuga no mwaka haria ward-ini ikorwo neo primary unit of development ati maendeleo marejeragia haria ward-ini niguo andu magetwira matua mao na magekira priorities ciao ningi ku involve atumia na youth in governance na the most critical ya CCK ni guaranteed
minimum returns kuri indo citu cia Mount Kenya, iria, kahua, waru, macani na indo icio. Ati bwana kama waingira mugunda uguo ugithi kurera ng'ombe yaku ni wendu kendia iria riaku the wa ciringi 40 ona angiko market ni ciringi 30, thirikari ni guciru deficit ya ciringi 10, we ni uramenya uri ona ciringi 40 yako ne kahua wendia kilo ni ukona igana ria 20 ona kuhanike atia. Iyo nayo ni very critical for the Mount Kenya na CCK hau ni otunyitireire. Koguo iyo generally ni ito ya CCK ku make sure ati maundu ma Mount Kenya ni ma address maundu mara mangi ma bururi make address. No maundu macio githe matiare thini wa report etagwo BBI elia akodira ahetia mwareganire nayo na mwarumiria ta mboco. Acha tariu ngirora ona my party leader Moses kule na supportaga BBI ni niradirikana ni ndokire hangi kwira maundu mara mothe ta assemblies cia Kenya twendaga mari BBI ni na ngi support BBI na actually 44 out of 47 county assemblies including Nyandarua we supported the BBI. Tondu ithuĩ ni twaugire ta assemblies kugayana mamuraka kule iguru ma president ya prime minister na rangi ithuĩ tutikwaria icio, parliament ni yaria icio, ithuĩ tukwaria horo wa maundu ma grassroots na nio twarehire horo wa 35% ward development fund ma minister maume assembly tuheo county assembly fund tukorwo tugikontrolera finances citu ward development fund